nĩ ũndũ wa ũrĩa magoti marongereirwo nĩ ũndũ wa finance bill 2023 nĩ tuongerera maguta kana nĩ tuongerera kĩrĩa fare kũrĩ athii na tukona kĩgĩna gĩa 30% nĩkĩo tũkuongerera kũrĩ athii matatu-inĩ na matatu iria irakua Nairobi, kwoguo athii meterere 30% ya fare na 30% again cia iria igũkorwo ikiuma Nairobi igĩthiĩ na kũrĩa rural areas. Kwoguo nĩ twĩkanĩirie atĩ nĩ tũkuongerera fare na 30% kuma rũciũ. Abiria wetu kuwa waweze kutuelewa, sio kwa kupenda kwetu, na tukiendelea tutajaribu kuona vile tutakaa na serikali, tuone vile tutasaidiana, kuweza kuona vile tutasaidia raia wasiweze kuumia kabisa.